wa mabũrũri ma Afrika. Na ndikio hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mũrũgamo wa ndagĩtarĩ William Ruto ya gũtĩtĩrithia kana rĩa gũtĩtĩrithia mabũrũri ma Afrika magĩkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩmbeca na gũtigana na bengi ya thĩ kana kũrĩa makoragwo makomberwo mbeca kuma kũrĩ bengi ya IMF. Ndũmĩrĩri yaku kĩnjire hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ wega mabũrũri ma Afrika makorwo makĩrũgamĩrĩra kana hihi tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtegemera bengi ĩyo ya IMF? Ndũmĩrĩri yaku kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria kwa Facebook o ũndũ ũmwe na akaunti-inĩ yakwa ya Facebook @mugijob nĩ ngũkorwo ngĩkuona. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũkũharĩirie nĩ atĩ Minista wa ugitiri wa thiini no Professor Kindiki nĩ agithiĩte na mbere na kũruta Mukaana kũrĩ Arurungani na makĩria a Azimio la Umoja na makĩria kũrũmĩrĩra mirurungano ĩrĩa magĩtĩtie kiumia-inĩ gĩkĩ tũraingĩra ya ndukũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kũringana na Minista wa ugitiri wa thiini Kindiki, na ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Augite atĩ thengia wa gũkorwo gatiba nĩ ĩheanĩte kihoto gĩa gũkorwo andũ makĩrũrũngana ti kihoto gũkorwo makĩagarara ihoto cia arĩa angĩ cia guthararia thayu. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Minista wa ugitiri wa thiini Professor Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kwĩrĩra arũrũngani a mũhũ wa Azimio kwaga gũkaheo kamweke ga gwĩting'ũria mũthĩ wa gatatũ kinya wa gatano mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa metĩtie kiumia-inĩ gĩkĩ. We have a criminal citing some parts of the Constitution, ignoring other parts of the Constitution. The same Constitution that allows you to protest is the same Constitution that protects the right to life, right to property, and the right of other persons. So if you are demonstrating, you must make sure that you don't interfere with my freedom. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na kũrĩa akonyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Kathoriki wa Kaana, Kindiki nĩ augĩte atĩ ũgwati mũnene wa thayu wa bũrũri nĩ arĩa marehithania na gatiba ya Kenya na gũtabania utoi, akĩmerĩra gũkang'ethanĩrwo nao. Ile tishio tuko nayo ya mwisho ya usalama ni watu vilevile wakora na wahalifu ambao wanajificha katika katiba ya Kenya. Wamejificha pia kwa katiba. Tufurusha pia kutoka maficho yao. We smoke people hiding under the Constitution to commit crimes, to hurt other people, paralyze business, innocent people who wake up every day to try and make for their children. Oho, nĩ etĩkĩrĩte atĩ kiumia-inĩ kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ maobitha a borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrũku, no akĩrĩra gũkagitĩra indo cia mũingĩ kumana na gũthũkangio nĩ arũrũngani a Azimio. Shops said people were harassed, some were stabbed with knives in the pretext of the freedom of association and the freedom of assembly. I think time has come for us to put our foot down. What happened on Wednesday will not happen again. Oho, atĩtĩrithĩtie wĩheani wa thirikari wa kũhukia itoi na makĩria matũũra ma rũgongo rwa bũrũri o ũndũ ũmwe na rũgongo rwa Rift Valley na kũrĩa gũkoretwo na mahithũkĩra ma itoi cia ũici wa mahiũ. It's going to be the administration that will defeat terror and banditry once and for all. Ũcio nake nĩ Minista wa ugitiri wa thiini kũrĩa akĩonekete gũthiĩ na mbere